Rĩrĩa waingĩra mũkawa-inĩ ũkĩenda kũrĩa, ũkoraga mwendia eharĩirie gũtigĩrĩra nĩ wahũna kana nĩ wekĩrĩrwo irio kũringana na mũhuko waku. Waikara thĩ kũrĩa, kĩrĩa gĩothe ũgwĩtĩtie gĩkarehwo kĩrĩ hamwe kana hihi kĩrĩ thani-inĩ mwanya mwanya na ũkarika kũrĩa. Andũ amwe metagia irio nyingĩ gũkĩra iria mangĩnina, makĩenda mbeca iria mekũrĩha ikorwo irĩ mũigana wa irio iria metia mĩkawa-inĩ. Macũngĩrĩro makoragwo arĩ gũtiga irio thani-inĩ, ũkarĩha na gũthiĩ, na kuona irio ici itingĩheo mũndũ ũngĩ, ciumanagia na gũteo nĩ ene mĩkawa. Irio, uga wĩkĩrĩrwo tũirio tũnini, angĩkorwo nĩ ũramenya ndũkũnina, getha tũnyihie wastage ya irio. Irio ici ciaitwo hamwe, rĩmwe nĩ gũkoragwo na andũ mokaga kũgĩrĩra ngũrwe kana ngui, na iria ingĩ iteagwo ciara-inĩ, na mũtugo no ta ũcio kinyagia mĩciĩ-inĩ, kũrĩa irio ciateo icangagĩra makĩria ma nuthu ya gĩko kĩrĩa gĩteagwo guothe thĩ ng'ima. Gĩcunjĩ kĩa 39 kĩa irio ici gĩteagwo mataũni-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 16 gĩgateo matũũra-inĩ, na thogora wa irio ici ciateo ũngĩonganĩrĩrio nĩ gĩcunjĩ kĩa 1 kĩa bajeti ya bũrũri, kĩrĩa nĩ ciringi birioni 3 na mirioni 300. Ũrahota kũrĩa, ũrahota kũgĩa gĩa kũrĩa kĩiganu, nĩ kuonania ũgĩte irio wĩ mũrĩu ũkahũna. Ũndũ ũrĩa ũrĩ naruo nĩ atĩ irio ici cia gĩkĩro gĩkĩ igĩteo, makĩria ma andũ mirioni 10 bũrũri-inĩ wa Kenya marĩ ikĩro-inĩ itiganĩte cia kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, na andũ mirioni 2 marĩ na ng'aragu. Nĩ tũmenyerere mũno ũhoro wa gũteanga irio, tondũ ti mbica njega ona harĩ anini. Gĩko gĩkĩ kĩa irio kĩrutaga gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa gas njũru ya carbon thĩinĩ wa rĩera, ĩrĩa icokaga gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.